Mũndia rĩu rĩ Mũndia-rĩ Ti mũndia. Wanaigua rĩtwa rĩu ũkamũyanĩrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa? Rware. Nĩ Rware. Rware etagwo Njeng'ũ. Mũndia nyingĩ nĩ cia Rware. Ithe ndona haha haigagĩrĩrwo rĩrĩ barabara ĩno ya gũthiĩ ihũrũrũ rĩ wahĩtũka Nyĩrĩ haĩ rĩ ĩ haha wona mũtambũrũko wa cukuru wĩ kũrĩa kĩanda he mbica thaka mũno. Ĩ handũ he view njega mũno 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 mũno. Yes. Rĩu mũndia maigagĩrĩra hau Njeng'ũ makaingĩrũkanga we. Yes. Andũ maragucĩrĩria na ariũ a nyina. Kamaragaya na mũgũnda. Mũgũnda nĩ wagairwo. Ithe ona nĩ andũ arĩa ogĩ megayaga mataneka atĩa? Matanaumagara. Rĩu nĩ magairwo mũgũnda mũndũ eke. Na gwake. Na wao nĩ mũgũnda wĩ hũrũrũka-inĩ. Yes. Rĩu mũndia tiwe ũkĩrĩ haha kĩ? Tondũ nĩwe mũkũrũ rĩ, nĩwe wagaire haha akuĩrĩirie bara. Nĩwarigirie na iganjo rĩa ithe. Yes. Challenge ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ atĩ nĩmakĩrĩirwo thitima, no mũndũ mahũthĩrire moĩ matukũ ma nahau kabere. No rĩu gwekwo feasibility study rĩ, na ũrĩa gwakuũtĩtwo rĩ, thitima ciakinyire ha mũndia. Wauga mũndia nĩwe nĩwe ũriganĩtie na bara. Yes. Cigĩkinya hau hake. Ariũ a nyina ĩ aya atatũ rĩ, nĩwona rĩu nĩ maga. Makirwo rĩu nĩ makaheo face kĩ? Face ĩyo ĩngĩ. Yes. Rĩu thitima yambire ĩkĩgwa kwa mũndia. Yes. Aya angĩ ĩkĩaga kũmakinyĩra. Nĩguo. Yes. Rĩu thĩna harĩa ũkĩire rĩ, kana warĩ mwarĩ kana atĩ atĩrĩ, nĩ atĩ mũndia nĩ anyitirwo nĩ roho wa kuona atĩrĩrĩ, itũra rĩkuga atĩa gwakwa gwĩ thitima na kwa mũrũ wa nyina gũtirĩ. Na waicha maitũ ũyũ rĩ marĩ o nduma-inĩ. Me nduma-inĩ. Magĩkĩrĩa agreement ya rĩrĩ, amatambĩrie mwaki, ũmasustain nginya phase ĩyo ĩngĩ gĩka atĩa? Rĩrĩa magagĩkĩrwo thitima phase ĩyo ĩngĩ makinyĩre. Yes. No nĩ maugĩte rĩu mũrũ wa maitũ ũyũ wao rĩ, ona gĩ kĩndũ gĩa kũheo rĩ, nĩ marathĩrwo mũno ta ciana. Mũndia rĩu nĩ atuĩkĩte mũkoroni na thitima. Mũndia atuonete twĩ ngenge ciake. Tondũ nĩwe mũkũrũ na nĩwe wĩna thitima. Atuona ũguo tondũ nĩwe mũkũrũ rĩ, akora twĩ ciana tũkonga ngirobu. Rĩu mũndia rĩ, amahete free. Onaugie ndikwenda mũheage ona kĩ, muge nĩ inyuĩ mũndũ irie thĩ ĩno ya mwacani. Nĩ ngũmwĩtia mbeca muge nginya nĩ inyuĩ mwangũicĩirie kĩ? Mwaki. Na akĩrĩ ũmwe agakorwo kũmatambĩria mwaki for free. Nĩ amatambĩirie no rĩu iria ciĩtagwo mawatho na kĩ? Masharti yamo. Mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mekĩrĩire rĩ, marauga nĩ ya mũthũngũ ũrĩa wetagwo Fort Hall. Thitima ya mũndia. Na John Boyes. Karĩa Njahĩ. Na Whitney. Tondũ mũndia rĩ, nĩ athiĩte akamaikaria. Akamera ndĩrenda tuiguanĩre ũrĩa mwaki ũrĩkaga atĩa? Mwaki ũyũ tũrĩgayanaga. Ũrĩhũthĩkaga. Niĩ nĩ niĩ mũgũrĩhi. Mwaki kĩhumo nĩ kwaũ? Nĩ kwa mũndia. Nĩ gwaku icha maitũ. Ndakiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũkiuga indo iria ciĩhũthĩkaga na mwaki wahĩtũka gwakwa. Agĩathĩre andũ nginya ũrĩa magwĩka kwao. Gĩkonyo ngirobu ndagwacĩra igĩrĩ. Ũhoro gwaku kwana tarĩ kĩrabu na thitima yene gĩkonyo ũmundagia ici igĩrĩ tu. Na nĩ ndĩonaga tondũ hakwa he igũrũ. Ngirobu cia nja ngirobu cia nja mũrĩhũthagĩra ũceri wa gwakwa. Ndiũĩ kana tũranyitana ũndũ ũguo. Ciakwa ciamũrĩka mũkahũthĩra irĩkũ? Cia gwake. Ndingĩtuĩka niĩ nĩ ningĩ ndĩramũhe starehe. Munene ũgwĩtwo Mundia. Nawe Muchemi tondũ nĩwe wĩkĩenda wĩkiragia ndigua ũkĩruruma chapkata nĩ ũgũcoka banga-inĩ. Korwo thitima chapkata ĩyo yaku ndĩngĩhuragĩra makara ũrĩtinangagĩria ng'ombe mahuti ũrĩa wekaga atĩa ũrĩa watinangagia tene ĩyo nĩ ndamba ndamĩhũra maribũ marĩbuku. Na tondũ Mundia nake rĩ nĩ arĩ TV ici cia mũgongo ici cia tene gĩkonyo ũyũ wao rĩ aigua rĩu mũrũ wa icha nyina nĩ akũmũhe thitima rĩ nĩ athire akĩgũra TV harĩa ha mũrata ũyũ witũ wĩna etagwo atĩa David Mambo agĩthiĩ ha Mambo akĩenderio TV njega mũno ya Hisense. Yes, ĩno yo nene mũtambũrũko wa TV. Yes, rĩu Mundia nĩ arutĩte watho akauga atĩrĩrĩ kũu nĩkuo arĩonagĩra mohoro. Ayo, what are you? Mohoro ndĩonagĩra gwa gĩkonyo tondũ TV yake nĩ ĩracakaria wahu wa Karĩici na kanenehia andũ na kanenehia andũ titeno ĩno yaku ĩrakundĩria andũ makai makarama. Oro hau nĩ aconfiscatĩte bathi ya mũcemi wao tondũ mũcemi wao ũhiki nĩ aheirwo bathi rĩ rĩu bathi ĩ kwa Mundia bathi mũrĩũkaga kũhũrĩra kũndũ kũrĩkũ tondũ mũrahũra nginya iratũ bathi na mĩrengeti to thitima nĩ yake nĩ ya Mundia mwĩakuo kũhũra nginya njuĩrĩ bathi mũruge nginya mĩkorogo na bathi ĩrĩrutagĩra gwakwa nginya mũkerũgamia gĩkĩ thitima. It's an oppressor. Redio nĩ ngwamba njuge volume nene nĩ ĩteng'eragia tũkeni na nĩ ndĩmwĩra rĩrĩa tũrĩhũraga nyĩmbo cia kĩroho tigũtindia nda cingaindendete atĩa ndendete ũguo kĩndũ gĩa kwĩyo no mwaka gĩkorwo na macharity tigai kũndora ũru mũrakĩndora ũru mũndũ ũtarenda kwacwo rĩ nĩ acokie waya ĩ kana nĩ atĩa no mwaki ngũrenga ngũrenga mwaki muonage ũguo mwĩte ũrĩa muonaga tene Mundu etware gwa power ĩ tondũ wabici matikĩanjetie cirio nyĩrĩ harĩa haha ũ PC kũraria redio ni kũu nĩ kũnyanya mũgũteithia ũcio nĩ ũitangi nĩ ũitangi tondũ rĩrĩ saa 9 cia ũtukũ rĩ na wĩ toro rĩ ona nĩ kũnyanya mũtangaci ũrĩa wĩ kũu wakorwo ndũkĩrĩte horia thitima ya Mundia nayo ena macaro ti matahana ngirobu mũrĩoyaga hawa mĩrĩ icio citeng'eragia tũkeni nĩ energy saver timuoe ngirobu ici cingĩcarũkia nginya matumbĩ nĩgetha mũkĩharie na kũrera njui yeni. To chichi cianyu cia gũkua thitima ciora ciũka igekĩrĩrwo mwaki gwakwa ciora thitima mũkara mũraini mũndũ akoya kĩrĩa gĩake slave drive ũcio na mũkoroni nĩ kĩndũ kĩmwe mũchemi ngũrwe ciaku ti gũtumuma itumumĩte ngono ciakĩirie thitima yakwa we ũrakĩria ngũrwe thitima ciĩke atĩa cioro cia nja nĩ ndahũra maribuku ma thitima mũtũire mũthiĩte ũguo kuma tene ĩĩ icio ciagai na gĩcinga Kwa mũrũ wa nyina gĩkonyo kamũra ndiagĩ gũkorwo gĩcakĩria andikĩrĩ thĩna mũrũ wa maitũ ona ithuĩ twĩ mohoro-inĩ ndienda ma kũu mũndũ nĩ ndaigua kũigua maicũngũ aya mũcokete kuona rĩ gwĩciria nĩ ta bange mahũre rigaci cenjia cenjia na ndoka mũkamenya ndĩrenda kuona kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu Mutikigũicaria mwaki na mwĩyace. Ĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩene rĩ gĩtirĩ kĩ Okeirwo nũ. Mũrakĩrakara mwĩke atĩa? Marakara manyu matiĩcarũkia mĩanga. Na matiĩtuĩka thitima. Nĩ mũrakara na mũhorere. Tondũ ngingĩtigwo kwahutia cwici rĩ. Na nĩwe mwĩkĩri wa token. Nĩguo mũngĩrakara maita ngiri ĩ nĩ atĩa ai. Citimwĩkĩre kũrĩa twauga tuone mohoro. Indo ici ciothe nĩ mũngĩona nacio tiga nĩ niĩ. Na nĩ ca cia gũciaranĩrwo. Thaa ici mũngĩrĩ o nduma-inĩ. Mau akanĩrĩra. Mũchami! Mũchami! Oi! Ici nĩ thaa cigana mũtarĩ mũrahoria thitima? Acha nĩ mwana wĩna ũrugarĩ. Teti mũkĩmũtwara thibitarĩ. Niguo akĩnuguna. Ndahorerie rũgongo. Atĩ wauga atĩa? Kaburu ũcio. Ĩtaigua auga ũndũ? Aca nĩ gwathimũra. Ũgũthiĩ mwethe transformer ĩcenjwo kwanyu. Ĩĩ mũmenye kũrĩha thitima mũgĩe mĩtwe. Niĩ ndirarũgama niĩ nĩ ca cia gũciaranĩrwo. Korwo mũtiaitũ ndingĩmũĩ. Thitima ya mũndia rĩ kaba mũndũ gũgĩikara ũguo. Nĩ aramatha mũno tondũ nĩ arakinya akauga atĩrĩrĩ. Mũchemi! Oi! Tamba toa! Ũka. Atĩrĩrĩ. Nĩũĩ gwaku babu ndĩrona ndogo ndogo. Mũkagua rĩcamba maca mena thitima cia gũkomba. Cia kũheo. Nĩ ũmandĩkire ndagĩka cia gwĩcambaga nyamũ icio cia maĩ rĩ nĩ iteng'eragia kĩ? Tokeni. Kana mũkĩgucie kĩ? Yanyu. Yanyu. Mũndũ ũcio atungĩte kĩrĩa mũkwa mũgima wa nyĩmbo e babu. Na thitima ya kũheo. Nĩ mũndũ agecamba ndagĩka ciake 10 ciĩte mũno. Andũ anja inyuĩ ithatũ ithatũ. Maroria Ngai agacera rĩ. Bĩci ĩngĩ. Makinyĩrĩrwo nĩ thitima. Maumanwo. Ĩyo nĩ magwathangĩrwo. Gĩkonjo. Oi. Mũcuri ũcio mũrigainie etagwo atĩa? Ũrĩkũ ũcio? Kũu ndĩrona hema. Atĩ gĩtau? Ĩĩ. Karagucirie thitima. Acha na ithuĩ tũmũheire ona ageni na rũtha rwao horiai oke twarie. Amba mũmũhorerie erehe. Ndanagera wabici nene. Ũrakĩheana indo cia kũheo. Ngũhe nawe ũheane. Ĩ na inyuĩ. Mũndiarĩ. Amakolonizĩte o. Othe. Na rĩu tondũ nĩ marenda thitima. Yes. Rĩu no nginya mamũigue. Ũcio akũhũthĩra nginya ciana ciao kũmũrĩmĩra. Aratũma nginya kao. Nyina Miriam. Wakinya nginya kũ? Ndaumĩra taũni. Ah. Nĩngũgũtũma harĩa. Oppressor. JKA iko wima. Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Leo rĩ. Afiromena rĩ. Nĩugĩte we ngenye ũrareheirwo ũikare gũkũ thigũkũ rĩ. Magĩrwo nĩ aciari. Nĩkĩ? Kĩmorania na ciana. Nĩ mamũtũngĩtie hathara. Wafuromena rĩ. Tũcũcũ twake rĩ. Nĩ tũragĩũkĩte. Nĩ wa harĩa hetagwo rĩrĩ Tosheka. Tosheka nĩ kũ? Nĩ Kabati. Kabati ehe. No no ingira kabati ka job. Uthie to rathie kagundu-ini ri. Gaceka i hau mbere. Yes. Kuu ni kundu gukuiriirie Nairobi we. Kuu ti kuraihu. Ona kuu ri andu othe a Upward Mumbai. Yes. Na no kundu gukiarahukite thutha uyu. Ni kwa thutha ni kwarahuku wega. Ona andu hau ni hararengwo broti. Wana igua gicagi-ini kianjia kurengwo broti. Ukamenya iyo urbanization. Yes. Tondu gwi kundu gutarengwo 50 maragia uhoro wa eka. Yes. Riu Philomena ri agiikarite oro uguo cuguri ciake mugunda mugunda ciana itikiri o kuu matindaga na thimu yake. Ona macucu ni mara complain muno maruga ati ciana cia thikũ ici ri ciarangithia magũrũ gũkũ thimũ ndĩkoragwo ĩ yakwa. Nĩ moe mekĩre anga andũ gũkũ thimũ ndĩigaga mwaki na mathake game. And they have that complaint. Mathakaga nayo ĩ mwaki-inĩ nginya nĩ ndĩmatunyange mena nĩ hiũhi. Nĩ hiũhire. Yes. Riu Philomena ri akiuma ri aracemania na ga pick up. Yes. Gakuĩte baithikiri ici igĩrĩ. Ĩcigĩbokorwo. Yes. Cia mũthemba wa mountain bike. Yes. Arakĩrwo habari mama ni mũcuri. Yenye ndio nani? Sasa sisi tumekuja kuleta delivery. Aulia ndelipa? Delivery. Ya delivery ya kundelipa nini? Kuna tumepewa address ya hapa. Tumekuja na pin. Sasa hizo vitu zimeitishwa kutoka wapi? Kutoka hapa. Si wewe ndio unaitwa Resho Mokami? Jina yangu mnanjuaje? Kama wewe ndio Resho Mokami, hizi bidhaa ni wewe umeorder na ukalipia. Ai. Mimi ngaitisha maithikiri. Mimi maithikiri mimi ni mtu ya kuweka kuendesha maithikiri. Mkiniangalia. Sasa ma'am, sisi tumetumwa na kampuni. Ndio hii notification ya confirmation ya malipo na umelipia. Sijui kwa nini unakasirika. Bidhaa ndio hii. Ngalipia maithikiri mimi. Hebu ngoja kidogo. Wajani. Taje tena wasega ena kiria ena meisi. Okai okai okai. Niki kuri. No moka makiohaga suka. Kwa sababu ya mugambi umefanya nini? Niki kuri wa Philomena. Tathikiria andu aya wega tondu nie ndira magomana. Iondo icio maranjira ri. Iondo icio mare aya nio mocokaga guka kuiya mundu makahata mundu mbeca ki thimu-ini. Na ni mui uria wa birithi arekirwo haha. Undu ucio andu uramu maraikara uguo akahuka. Ta morie wega ta mundu mui. Na waulisa munaulisa huyu mumama nini? Hatuna shida sisi mam, sisi tumeleta delivery. Yeye ndiye ameorder hizi baiskeli. Duka yetu tuko na go down Kamakis, lakini duka yetu iko Westland. Wa tumepata order na sababu tuna deliver. Mumeambiwa ni nani? Ajoni ndio igwa andu atamari marathi uria magiriire. Ona ndi ndiramanyita wega. Huku mumenjuanje? Huku utaseka. Okay, mumeelezea ni nani? Unajua semendi vizuri kabla sasa tuite wanaume. Na tukiita wanaume huku hamtatoka mkiwa mnaseka. Mtasema wai. Sisi hata muite polisi ama nani, sisi tunafanya kazi ile tumetumwa. Okay. Tueleze, mumeelezea huku. Huku ndio mulete baiskeli. Sina kuja sifanye kazi gani? Ati mam, we ule mama anaonekana ni kama anaelewa hii maneno. Wa John thie mauga ni uraigua ithungu. Ni aikarite Nairobi miaka ena. Wa John ni ura ura the myth arauga. He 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 he. Wa Philomena. Yo, nĩ mĩithikiri ũkuoya ũingĩrie nyũmba. Yao, ngĩtware maithikiri kũ niĩ? Aca nĩ mĩithikiri ũkuoya. Ndware kũ? We nĩwe ũmĩgũrĩte. Ngagũra naũ? Ũgũrĩte na thimũ yaku. Niĩ? Wega ta wega. Thimũ yaũ? Yaku. Aca nĩ mũtire tarehe nyone hau. Thimũ yaku ĩha wa Philomena? Ĩ nyũmba. Ta thiũmĩrehe. Aviomena hitatiga. Ĩ. Ndakĩgũra mĩithikiri nĩ ndĩte. Imũrare. Tarorai to niĩ ndanjia kuona ũhoro nĩ wa ndaimono. Tĩ ndaimono. Ũyũ nĩ wa John rĩ. Akĩrĩ wĩ ũyũ. Thimũ no ngekũgwo na mũndũ ũngĩ wa Philomena. Haha rĩ. Andũ aya mauga ciretirio na app ĩno. Atĩ app. Nĩ wona wĩ nayo. Ĩno nĩ app. Ici nĩ cia gwĩtia indo online. Ĩkĩrĩtwo haha nũ? Rĩu rĩ nĩwe ũkũmenya. Tatigai. App irarehe nyamũ ĩtagwo prompt na rĩ hayaruta mbeca M-Pesa-inĩ yaku. Makenjie. Aurio thimũ yatinda nau. Yatinda na ciana cia Philomena. Tamete. Tamete oro ha. Marok. Sasa muongee ukweli ndio mwe msiende kwa saitani, sawa? Kati ya nyinyi nani alikuwa na hii simu? Ni Brian. Brian kunja. Wewe hisi maiskiri unasinjua? Ni mimi ndio nilizioda. Uka? Nilizioda online. No, innocent. Nilizioda online. Niona zinauzwa vizuri, nika download app kwa simu ya shosho. Nikalipa juu shosho alitupeanga paka pin yake ya M-Pesa. Nĩ waigua nĩko karetirie. Rĩu rĩ, mũthuri guo. Mũthuri guo nĩwe wetia mĩbira ĩrĩkũ? Mĩbira ĩno. Rĩu nĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka na baithikiri. Tondu aya matiĩcokia na nĩ ndĩhe. Vijana, munaweza enda mumeponea puchu. Tumeshika muitishi. Hiyo maiskiri munaweza rudishia mtu pesa. No, hiyo company policy. Company policy. Yeah, tukubali. Sasa ni uchukue baiskeli, wewe ujue kule utauza. Na baithikirie mwene ngiri 22. Marahatire mbeca cia gĩkundi. To nĩwe ũiyaga. Ũika mũndũ arĩthĩnio nĩ rũciaro rwake Ngai. Ũiyeia wakwa niĩ ũi Ngai. Na kaĩ thimũ ĩno matũraga nayo ndiĩ ndeciria no meke ũndũ ta ũcio niĩ Ngai ũi. Baithikiri ici ti kĩndũ kĩruruma gĩgũkue. Ngai ũi. No umenye mũndũ ũngĩcigũra. Ĩ gũkũ gũkũ ona arĩa me baithikiri ti cia goro ũguo. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩmakora makĩrĩa irio ngĩigua cietio keno. Akapicanga andũ. Kai mwathani wa mũgũga rĩu Ngai ũi Jehova gatũrũme ga ũthingu rĩ. Kĩgongona kĩama niĩ nĩkĩitekaga na nginya kĩcunjĩ nĩ ndutaga. Ngehinga kũrĩa na kũnyua. Mathe ũthiũ waku mwathani ũcoke ũreke njonoke. Augĩte ciana icio igĩrwo rũciũ rũrake. Na ũgĩũka gũkũ bure mona. Na ũnyite wega wega ta wega. Ũke na ngiri 45. Niĩ ndikuohwo kiugo gũciara. Mbia cia gĩkundi rĩ. Moke muoe mĩithikiri yanyu. Tondũ nĩ muonie ciana kũgũra indo ũrĩa marenda. Ndimũrerete ũguo. Ito nĩ mwagĩtongire. Nĩ ũmagĩire tondũ niĩ ndamaringana no njikirie rũĩ. Na ndingĩũka ũguo thakame yakwa. Nĩ ũmagĩire na ũke na mbeca cia mĩithikiri ĩno marekire atĩa? Maragũrire. Na mũke mũmenyete atĩ thimũ yakwa mũkũrutĩra gathia kau gothe karekĩrirwo hau. Tondũ nani no ndukanĩrwo wĩigue ndetia meri. Akĩrĩ na ũhoro wa Philomena. Mũremona nginya nĩaretia handũ gĩkundi-inĩ. Nĩngwenda chairman ũhe handũ ndutĩre atumia arata aitũ mũkana. Ciana icio mwĩnacio gũkũ no imũthĩnie imũharie mũtuĩke athĩni a kangoya mũrĩkĩtie cukuru mũcokie kĩ? Natharĩ. Ndahoya mweke ũyũ. Mweke please ndĩmũgere ngero. Tene wanyu tondũ athuri anyu aingĩ nĩ marĩ baithikiri na amwe arĩa matarĩ ho nĩ marĩ rĩ. Mwanaigua cia 22,000. Thimũ ici mũramane rĩ maremũingĩria nginya masoniki mũrehoya ngoma na icio thimũ nĩ ndera inyuĩ. Mona nake aje badie na baithikiri ngĩti-inĩ ikĩbokorwo cikĩbokorwo ero tumekuletea mukuru mukuru gani sina kuja kwa nani mbona siwajui nyinyi mlitumwa ni nani mnatudanganya na baisikeli ndio mtuibie ama nyi watu ni ile empowerment. Ucio nĩ agĩthoma nĩ agĩthomithio nĩ mumo amaete nginya pini ciothe na makamenya thimũ yake ĩ mbia. Yes. Akĩhorere promote ciana na gaikia nĩ kagĩa goro gaikia kau ya mĩbira rĩ nĩ yagĩa goro mbege icio rĩ 22. Aha. Reure. Lifestyle. Unajua vijana wa Sumbalu. Sijui or I think my observation or the research is that the Subaru boys most of them have now grown. You are very right. Yes. You are very right. Yes. Most of the Subaru boys you used to see on the road saying prrr, tap, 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 prap, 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 tap, tap. They no longer have money for misuse because their funds are allocated. So they have grown. And they have dependents. And the economy also has pushed them. Yes. Now they are asking themselves, is it school fees or fee power? Is it lent? Yes. Or prrrr, tap, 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 tap. Because tutiramona bara uria twamonaga and we know the ages, we know. Yes. Ni acio twagweta akuma 92. Yes. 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 Actually 90. Acio nio mararĩ the Subaru boys. Sasa ni wazazi ndani sana. Ni wazazi. Yes. Masuhuri wako na bomba sinazo wategemea na majukumu yamekuwa mengi yanaowaangalia juu. Sasa Subaru zile za kufanya pra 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 zimekuwa za kuenda mwendo wa aste aste kama kinyonga bila kujulisha watumiaji wengine wa barabara kwamba unaendesha motokaya. No. Acio nĩ meheririe rĩrĩ. The prr. Mũcigamba ũguo. Yes. Nĩ makinyĩte mĩaka rĩu ya rĩrĩ. Matingĩhota ona kũnyitana. Aca. Nĩ ũrĩa ũiguaga andũ manjagia kĩama marĩa nini. Ciama imwe cia andũ marĩa nini rĩ, itikĩragia mwakinyia mĩaka 36. Yes. Tondũ you can no longer have the fun you used to have. Na andũ othe rĩu andũ no marathiĩ magĩte majukumu. Yes. Very demanding. Unless you have a very good leadership that defines and customizes the needs on the go. Nĩwanyita? Ũkoraga gwatigwo andũ aigana ona tu ciama ĩta irĩkũ. Rĩu andũ a Subaru rĩu tũ mbogi tũu rĩ nĩ twaharaganire. Nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Yes. Ũmwe of course twakiuga mĩaka, yes, majukumu na hali ya uchumi, widespread lack of money for luxury ambayo ilisukuma bei ya mafuta juu. Yes. There is an age of Gen Z that has now come of age. They are slowly taking over. They are taking over that space. And their signature vehicle is a Volkswagen GTI. Yes. Ukiangalia mabarabarani utawaona. Gari lile si dogo, si la pesa dogo. Kimwili ni lidogo. Ni lidogo manake ni kagorofu GTI. Yes. Kimwili ni lidogo. Yes. Kimfuko sio ndogo. Sio ndogo. Hata kimaintenance sio ndogo. Sio ndogo. Lakini wale wanaoliweza kulitumia, they are the upwardly mobile Gen Zs. Maria mandĩkĩtwo mawĩra rĩu mĩkũikũ. Nĩ othe harĩ o arĩa makoragwo me ng'ũri karĩ othe. Yo rika nĩ rĩrĩ ng'ũ cia ĩ mburu ciarĩo. O Gen Z matikĩrĩ na itang'a iria twagwetire cia gĩcicio kana nĩkĩ cia ng'ũ na tũgĩte gũitang'a magi itonga itonga cia ng'ũ. Kĩrĩa kĩrĩa twaugĩte nĩ kĩrĩkũ mũthoni? Cia magigi. Rĩu Gen Z matirĩ cia magigi. Aca aca aca. Tiga rĩu a forex. And you cannot place. Yeah, as you cannot audit. Rĩu aya me upwardly mobile rĩ, they are buying that vehicle. Yes. It is swift. Kanyamũ kau nĩ gateng'eri. One Subaru cannot reach that vehicle unless you want to blow the spark plug and the piston. Kanyamũ kau nĩ kararũma rami. Nĩ gathii. Nĩ tũrahĩtũkirio nĩ kamwe tũkiuma Naroko harĩa Ndurere. Tũraiguire na kena club ya Gen Z irakagũra nĩ mara team makaharũrũka Meru ũguo maragũtha circuit ya Namanga. They have taken over the road from the Subaru boys. Yes. The Subaru gang has arrested and ventured elsewhere. Yes. They are now the marainĩra ihogota mũka ũrĩ kĩro ũrĩ kĩronda. Harĩa harĩa waigua kĩhũni thenga thengera. So the new entrance, yes, nĩ wacio rĩu maragĩthiĩ na gakari kau tũraria ũhoro wako. And they have not come to play. No, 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 no. Because one car will carry at least 2 males and 6 females. For show off. Na kwenda twenda nginya sani ru. Yes. Fully loaded. Na kethi keramine. So it is very stable. Yes. Uguo nako mwenyerere. Na nĩ karitũ nĩ ka German machine. Yes. Nako mbump. Yeah, mbampu isi ndungu. No, kugura kau you have money to go around the world, but you buy a car that makes you go around bumps. Kau bump cia Kayole rĩ. To ta cia Kayole ciongeirwo rĩ ĩngĩ rĩ. Ithuĩ kana rwagera bara ya Kayole ya thĩinĩ. I've not been to Kayole for a while. Bump cia kũu nĩ ndungu. Kwanja harĩa stage ya mĩhang'o gũkũ ũguo kumĩra Spine Road rĩ. Na kanisani rĩ nĩ ndungu. Yes. Ciana bump ciĩ rĩrĩ. Nĩ irĩ kũ ndĩrahĩtũkire bump. Ona Northern Bypass rĩ. Horrible bumps. Horrible bumps. Wacha mebũrĩ rĩ. Nĩ ta mũndũ ũcio mũkandarasi augire aite rami ĩrĩa yothe nayo. Nĩ ta gwĩ kũndũ gwatigarire rami, akĩona mĩhorore yothe hau. Rĩu tũkari tũu twa expressway, tũ GTI tũu, they are showing off. Yes. Nĩ njĩra kũhĩtũkwo nĩ kangĩ express ĩyo wagweta, na ti atĩ ona nĩ ndagĩthiĩte kahora. Yes. Warĩ o gaciko. No ndateng'erete we kidogo. No rĩu nako nĩ gateng'erete makĩria. Yes. Ĩhĩ nĩ karathonga. Na tũtirĩ na andũ aingĩ. You see Gen Z rĩu arĩa matakinyĩte kau tondũ kena goro. Kena goro. Ka 2018 nĩ mirioni 3. Heya. Yes. Wakeigua nĩ ũkũgwa mondo. Ũngĩthiĩre mũndũ ũgwĩtwo Joe wa Kabila rĩ, agwethera na ngo ici yangi ithatũ. Yes. Ũngĩcoka ũkaigĩrĩra insurance ya comprehensive rĩ. Yes. Nĩwona nĩ kũgwa mondo. Ona heo dafae. Nĩwona nĩ 150 hakuhĩ merĩ. Yes. Rĩu kau nĩ karenda mũndũ ningĩ ũkĩrĩma rĩmĩte. Yes. Rĩu kau rĩ, rĩu arĩa nao matarakinyĩria kau rĩ marathaka na CX3. Ndĩngĩenyerania na kau. The CX group. Yes. They say those cars are not built for speed, it's for comfort. They are your Harriers, CX-5s. They will not give you the wow takeoff. The X-Trails, no. The next radio in case you hate you, model no matter. Hey, the X-Trail, there's a particular model. Yes. It's your wow. But they will. You'll be there. You go hapo. Yeah, they will handle you and your pocket. No, kajitia itika modo wikara nige kantafu. Nako is not an off-road thing. Katani. Wagweta ku. Na theta. Kundu gutari farari. Yes. Utashuka. Kau kamande ndekugura thi nako ndaraca. Jos katheini. Hapana. Wachana nako. Gwetagwo atia na guku gitengera na guku. Non copy. Yes. Don't. Githiria thiini. Tokona kuo thiria nĩ to kũraga mahiga. Kau nĩ ya kũndũ kwĩna rami mbũri mbĩrĩ. Na Kasarani. Yes. Paved roads. Mwena wa 44 gakinya Mirema. Yes. Past Mirema. Yes. Sasa utarundi Japan. Tarundi Japan. As you can GTI, they are now the owners of the road on tarmac. Yeah, they are quite a number in the inaitwaje hapa Kiambu Road. No, they Kiambu Road, that is their headquarters. Sasa hiyo ndio ngome. Hiyo ndio ngome ya Karathi. Nĩkĩ na matiĩtũkaga thĩ ndĩgua. Hapana. Ndũkũmona ndumberi. Hana. Utaraingĩra Kiambu town woya guoko gũkũ he andũ thia hetagwo atĩa? On your right kana left? On the left. Utaraingĩra haha ũguo wabici cia thirikari he gacĩra ke hau ũikũrũka ũkambata gũthiĩ prison gathiaga kumĩrĩra nginya Nazareth ũgĩthiĩ nako gothe citingĩraga na haha. Aca huko ni bali, umeenda bali sana. Yes. Tatithiaga Rwera na Yes. Hapana. Hapana. Cia kũingĩra nako Wangi Gĩthĩi. Nĩ Western Bypass. Yes. Tondu Waiyaki Way. Yes. Not very many places will accommodate it. You know, Waiyaki Way, have come to realize, once you leave the highways, most of the places there have horrible roads. No, very bad roads. Horrible. Tiga highway ri. Tiga highway. Bara ici ingĩ cia gũtonya kũndũ kũingĩ nĩ njũru piũ. Deplorable. Useless. You see, Thika Road nĩ ĩrĩ bara njega wauma highway. Yes. Yes. Waiyaki Way tiga highway. Wauma. Ah. Kwanja the underpasses are horrible. Njũru piũ. Yes. Piũ. Now you are in the know. Now you know. Ndũmĩrĩri ĩyo wamenyithio nĩ JKA. Na ũrĩa ũkũigua ũhoro ũcio amenyithie kĩ? Ũcio ũngĩ.